Mĩtangĩko makĩria. Rĩrĩ cukuru ciĩrĩgĩrĩirwo gũcokereria mũthĩ wa rũciũ, aikari a Kangema Murang'a arĩa mathamirio nĩ matuĩka mena gĩthagathago makĩrigwo mekũrora nakũ. Makĩria ma bamĩrĩ 10 kuma matũũra-inĩ ma Musoso na Kĩairathe makoretwo magĩikara cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩairathe thutha wa matuĩka kuonekana nyũmba-inĩ ciao. Kihungi amekuja ametutembelea na tumemuomba aende kwa serikali kuu atutetee ili tupewe mahali pazuri penye tunaweza ita nyumbani. Kwa maana saa hizi tunakaa kwa shule, shule ndio inafunguliwa na hatujui la kufanya. Hĩndĩ ya icera ritũ mĩciĩ-inĩ yao nĩtuonete ũrĩa mĩgũnda yao ĩthũkangĩtio hamwe na nyũmba ciao nĩ maĩ. Rĩu na ng'ombe ici irakoma atĩa maĩ-inĩ? Rĩu nyũmba rĩ nĩ ũndũ wa maĩ rĩ ĩrarika mĩrango ndĩngĩhingũka. Nĩwona na thĩinĩ no njikirie ũguo ngĩra nyũmba tondũ nĩ ngorogete, no nĩwona nĩ ĩratũka nĩ ũndũ wa maĩ kũrĩa. Kũrĩa ũguo nĩ kũratũka nĩ ũndũ wa maĩ. Tũthiĩ ũguo kinya kũrĩa mame guothe. Mũmbunge wa Kangema Peter Kihungi